kambuni cia migunda ni ciangihire na hihi no kurugetha kambuni jehoke kungigura mugunda waku ndi haha na ndeto njega kuri we urenda kugura mugunda utari no cuke na wina title uhoro waku ah ni mwega muno kwa natia tina uru minus tini ndani ni ngie kambuni ya umoja wendani cooperative society iragwetira migunda mithuthurie na kinyi itari no cuke na title ciayo cire wafici igwetereire kambuni ino iri na migunda Kenya kilomita mugwanja kuma furafurainĩ ya Mombasa Road kĩnaniĩ kilomita inyanya kuma Kangundo Road Manaja kilomita mugwanja kuma furafurainĩ irakwo ya Keno Sagana Kajiado kilomita ithatũ kuma wabici-inĩ ya gavana na Malaa kilomita ithathatũ kuma furafurainĩ ya Kangundo migunda yao ĩrĩ na thogora mũbacĩrĩre na marĩhi ma kahora kahora nginyagia mwaka ũmwe nĩ metĩkĩrie ũngĩenda kũmacerera ũgũthiĩ kanitha-inĩ wa PCA umoja nyũmba-inĩ ĩtagwo Imani Towers na ũkũmakora ngoroba ya gatatũ namba ya thimũ nĩ 0708666917 warie na mĩrĩ umoja wendani cooperative society tũtiendagia rĩera